Mucirithania Lady Justice Dora Chepkoni niwe ukinyaneirie itua riri kuria ahete aria mawambikite kanya ka ihinda ria thiku 90 niguo makorwo matavanitie mucemanio wa amemba othe matavanie ithurano cia atongoria eru. Undu uria uramukirirwo na nduhio na gikeno ni aigithia a kambuni ino. Ngiuga ati angika ni kurugaruga tutoire igoti-ini tuthiaga gucira mugunda wa Boy Committee kuria ndatuire mwane haha njohete na maratathi njuragirwo Boy Committee ati irima nduire nguraga ya guthikana tutunyitwo mugunda witu uria twatuire Boy Committee njuragirwo Ngai witu aringa ciama twahotanirwo ni Ngai tondu tijui ni Ngai watuhotanira atuhotanira ona kuria tuguthii guthurana ni Ngai tijui igoti ni thengio tondu nirarumira haki ritirarumirira ati maundu moru haki kihoto tuturaturiraga maithori na twi guku tugatinda muthenya mugima ringi tukaga ona mundu ratwariria tukainuka ngathie ngera Ngai ndukareke ngue ngoro nipatie nguvu na niondore magonjwa na ni wande cucu mukuru nete muno na ngacokeria Ngai ngatho ni undu wa cira wa Boy Committee ni tondu ni twaheo mahinda ma kugia na githurano ni igoti na nigetha tugie na members eru uguo kuma umuthi Boy Committee ndi na atongoria uguo niguo igoti riona. Marauga ikoretwo iri thabari ndaya ya gwetha kihoto kiao kia miaka mingi kuona mugunda ucio mawethire na thigino nene. Mugunda ndagwatite mwaka wa 68 niguo 1968 niguo ndagatire mugunda wa Boy Committee na twambie kuriha ciringi 5 twariha ciringi 5 wakinya C1 520 ukahe tuika ni wakingia C1 na hindi ndathire ngigata ngikinya C3 ndatua kahua migunda ya Boy Committee ndi muiritu 1968 riu muthe ngoinuka gukenia ciana ciakwa ni tondu tukuhe mugunda witu wa Boy Committee to njuga ni worire. Peter Githiomi na uri ukoretwo muharini wa mbere kuranira kihoto kia aigithia ya agitugiria itua riri twaheo thiku 90 nigetha shareholders methurire atongoria ao tondu atongoria cio makoretwo kuo ni moneka makoretwo kuo na njira itari ya kihoto matiacaguritwo na njira harari ni tukoretwo tuhetwo order cia kurugamia tondu kwari status quo no andu aria marari kuo ona order icio matiraciathikagira na ni maroneka ni marateithanagia na andu angi me thirikari-ini tondu ona twageria gukinyira migunda no irendagio ona kwina order ya igoti kurugame gutigathie na mbere migunda no irendagio kinyo no muthi migunda no makoretwo makimiendia. Handũ-inĩ ha Kameme TV kuma kaunti-inĩ ya Kiambu, njĩtagwo Wambui Waicũgũ.